Cera-inĩ ritũ matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kambara, tũrakora athuri, atumia, anake na airĩtu o mũndũ arĩ na theci na gĩciko gĩa tĩri, makĩenja mĩtaro ĩrĩa ĩgũcoka ĩthikwo mĩberethi ya maĩ. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ kĩrĩkĩtie kũhinga, kuona matũire mohaga thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha maĩ njũĩ-inĩ. Ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũnogaga, nĩ ithuĩ tũkuaga mĩtũngi, nĩ ithuĩ tũroĩ ruo rwa maĩ. Na nokĩo tumĩrire twauga nĩ tũgũka kũruta wĩra ũyũ. Maĩ mangĩoneka rĩ, ndũyũ ona thũkũma ndũgũthiĩ ndũnyũ. Maĩ macio nĩ ũkũhota kũhanda tũnyanya hau na gĩtũngũrũ, tondũ ithuĩ twahanirie ahoi, tondũ twetagĩrĩra indo ciume na nja. Tũke twĩke atĩa? Tũrĩme, tondũ rĩu maĩ me hau na mũberethi, nĩ ũkũgĩa tũnyeni, no hatarĩ maĩ ona nyeni icio ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩthondeka. MCA wa wodi ĩno ya Gĩtugĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ mbunge-inĩ ya Murang'a Edwin Wairagũ, akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 600. Nĩ tũratanya tondũ tũrenda gũtwara matũra matatũ, hena Kambara, hena Nyangĩtĩ na hena kũndũ gũgwĩtwo Gĩtũmbĩ. Household nĩ gũkinya kĩndũ kwĩũkinya o kĩndũ 350 thereabout, no rĩu na household yakorwo nĩ icio rĩ, nĩ magũcoka ningĩ magucie maĩ na kũu thĩiniĩ maikorwo mĩberethi-inĩ barabara. Nĩ tũgamoria na gĩtĩo kĩnene mũno metĩkĩre kũgitĩra indo ici nĩ ciao na ciũkĩte kũmaguna nĩgetha mahũthie mĩtũrĩre yao gũthiĩ na hau kabere. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho ũkiuga rĩu thĩna wa maĩ nĩ ũgũkinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambara Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.